Ndurumo-inĩ ya makara rũĩ-inĩ rwa Mathioya itũũra-inĩ rĩa Gathũgũ, nĩkuo anake aya erĩ kuma itũũra rĩa Gĩkũngũrũ marathiĩte gwĩthambĩra magĩtegaga thamaki hwaĩ. Nelson Gĩchohi wa mĩaka 21 na mũratawe Levis Kĩmani wa mĩaka 22 maratoririo nĩ maĩ na marathererio. Tũraiguire mbu twĩ mũciĩ na tũrateng'era na kũu rũĩ rũu rwa Mathioya, kũrĩa tũrakorire nĩ mwanake ũmwe wagwa rũĩ agĩthambĩra, nake ũcio ũngĩ arathiĩ kũmũkora amũrute, maracoka na rũĩ marĩ erĩ, na mathaa mau twathiĩ tũrĩ andũ aingĩ nĩ tũrageririe ũrĩa tũngĩgeria tũmarute, tũraremwo tondũ nĩ kũratukire. Thutha wa mĩhang'o ya gwetha mĩĩrĩ yao kũringa ihiga ira, aikari maroka rũĩ ũmũthĩ rũcinĩ magĩtongorio nĩ ethambĩri na mĩĩrĩ ya erĩ aya yarutwo. Gĩkundi kĩa anake aigana ũna twathiĩ kĩroko, twathiĩ twathambĩra, na kuma na heho mũno twathiĩ twaingĩra kũu rũĩ, twathambĩra o ũguo tũkĩmethethaga na ndanyita ũmwe. Rĩu twamba twaumĩra twaruta ũmwe twacoka twacoka o kuo, twahurũka hanini twacoka twacokera ũcio ũngĩ na twathiĩ twamuona. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, ici ti ikuũ cia mbere rũĩ-inĩ rũrũ amu andũ aingĩ manathererio makĩgeria gwĩthambĩra. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kwĩmenyerera makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo othe marĩ mĩciĩ nĩguo gwĩthema mũtino ta ũyũ. Tũcoke tũmenye nĩ ngũria aciari a gũkũ gwitũ, mahinda maya twĩ namo twĩ na mahinda maritũ, na nĩ tũramenya ciana citũ twĩ nacio mũciĩ. Rekei tuoe obligations citũ ta aciari na twĩtĩkĩre kwaria ciana citũ. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ kumana na mĩtino ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ njũĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gathũgũ ya Karengo Mathioya kauntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.